Kanitha-inĩ wa Catholic wa Embulbul gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo nĩkuo magana maya ma aikari mekinyĩtie kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi. Nĩ haha gũkũrĩkanĩte atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari gũkũ nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna ma maitho, mũrimũ wa cukari gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa woka na twahota kũrora na twamenya hihi wĩna no ũkorwo na thĩna ũcio, nĩ tũrakũhe ndawa na nĩ tũrahota nginya gũgũteithĩrĩria mwena wĩgiĩ mĩrĩre nĩguo ũhote gũikara maica ma kawaida o ta ma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na wale ambao wanataka maybe kutolewa, kuna kitu inaitwa cataract, ndio waweze pengine kukua na macho ambayo iko sawa. Pia hao tuko na surgeons ambao wanafanya kazi kama hiyo. Tũroka mĩciĩ-inĩ kwao, mĩciĩ-inĩ kwao moka rĩ, tũgacemania gũkũ kanitha-inĩ o ũrĩa mũndũ angĩũka kanitha, magoka makamũrĩkwo, makonwo na matirĩ na gwĩtigĩra mũno, tondũ nĩ harĩ andũ metigagĩra gũthiĩ thibitarĩ makona ta maramenwo. Koguo ũndũ ũcio tũtikoragwo naguo. Rĩu tũmatwaraga ũndũ megũthiĩ me comfortable na environment yao, tondũ marona mabrother make na masister make na andũ arĩa othe mena maũndũ mao, koguo magakorwo nĩ kĩ nĩ gũteithia tũramateithia. Ĩndĩ kũrĩ oro ũguo, mũingĩ matũũra-inĩ nĩ makoretwo magĩtetio nĩ mĩhĩnga mĩingĩ mũtaratara-inĩ wa marĩhi ma thibitarĩ rungu rwa kandi ya SHA, na ũguo ona thibitarĩ imwe igĩthura kwaga kũhũthĩra kandi ici. Ingekuwa vizuri sana kama ingefanya, kwa sababu watu wengi ni wagonjwa, wako na stress, maisha yamekuwa magumu, mishahara hakuna na imepungua, kwa hivyo stress ni nyingi sana. Kwa hivyo matibabu kama haya sio kwamba watu wanapata madawa tu peke yao, kuna ushauri unatolewa kwa kisaikolojia, kiafya, lifestyle diseases na kuambiwa vile wanaweza kucope, resilience na maisha yenye yako hapo na kuwa na matumaini pia. Kwa ihinda rĩrĩ SHA gwitũ tũtiroya tondũ nĩ koretwo na thĩna na mathĩna maingĩ, mathĩna maingĩ, na nokĩo tũngĩũria nginya thirikari na Ministry of Health ĩtuĩke ya kũrora nĩguo nginya andũ arĩa othe tũkuona haha tũgũkorwo tũkĩmahe referral kũmatũma thibitarĩ iria nena nene ta Kenyatta kana Ngong sub county makorwo magĩteithĩka. Harĩ maya mothe, thibitarĩ cia mũingĩ na thirikari magĩikĩrio rĩtana rĩa gũkinyĩria mũingĩ motungata ta maya, amu kũrĩ onao marĩ matũũra-inĩ matangĩhota ona kuona tigiti wa kũmakinyia thibitarĩ-inĩ. Let also public, government hospital coming out, getting into the community, because unapata mtu anakosa hata shilingi 50 ya kuweza kutumia kwa ajili ya nauli, waweze kufikisha huduma kama hii mashinani, watu waweze kusaidika. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Embulbul, Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.